Thank you very much, Chair. Hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti, ministry ya kĩgĩna nĩ ĩreganĩte na rĩendekithia rĩa atĩ mũingĩ ũheagwo ihinda kuma mweri wa 10 nĩguo kũheana ũge wao igũrũ rĩgiĩ bajeti. Minister wa kĩgĩna akiuga ihinda rĩrĩ honge cia thirikari itikoragwo irĩkĩrĩirie kũheana mathabu mao ma o mwaka. Some of the issues are almost the same every year. We just said we'll use that for a particular period of time, then go back maybe after 3 years or so, and maybe pick when circumstances probably have changed. But annually you'll realize that when you go, you'll still find probably in a particular area they say they wanted a bridge here and all that. But if that bridge is not constructed the same year, if you go back, you'll still be told the same thing. Ningĩ ministry no nĩteteire makinya ma kũhĩtũkagia kĩgĩna harĩ tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa ũkararĩtio nĩ ambunge makĩendekithia ũhĩtũkia wa kĩgĩna o gĩothe kĩrĩa gĩkĩrĩte ciringi birioni 1 gĩkambaga kũgerera moko-inĩ ma mbunge. This parliament has said that you should not pay for anything of 1 billion. It's my personal view that unless that resolution is actually reversed, your hands are tied. We need also to look at Article 95, subsection 4C, which basically says that the National Assembly exercises oversight. If you approve, then you are part of the process. So your oversight responsibility becomes not very clear between the executive and Parliament. You'll have to guide us here. It means that no accounting officer will sign any project until it comes to Parliament. That is the interpretation here. But when we sought clarity with them, we say, no, we didn't mean that. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũhetwo mwĩhoko atĩ rũhonge rwa kĩgĩna nĩ rũgũtigĩrĩra kĩgĩna gĩothe nĩ kĩahũthĩka na ũma na ũigĩrĩrĩki. Handũ-inĩ ha mĩthea wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.